Mambura ma mũthenya wa kũririkana arĩa makuĩte kana kũgurarĩra barabara-inĩ mambĩrĩirie gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi magĩterebwo nĩ gavana wa Nairobi Johnson Sakaja. Igongona-inĩ rĩa mũthenya ũyũ rĩrĩa rĩtabanĩirio igoti-inĩ rĩa Milimani rĩgĩtwarithio nĩ rũhonge rwa NTSA rũnyitanĩire na anyiti itemi angĩ o hamwe na arĩa mahonokete mĩtino-inĩ ya barabara. Gwakĩrĩria kwa mĩtino mwaka ũyũ nĩ ũndũ ũmũrĩkĩtwo na njĩra nene kuona gũkinyia tarĩki 17 mweri ũyũ ikuũ 4103 nĩcio ciandĩkithĩtio. We have lost 1,486 pedestrians, 1,085 boda boda riders, 721 passengers, 378 drivers, 377 pillion passengers, and 56 cyclists. Curu wa Manyeki nĩ ũmwe wa arĩa monjete thutha wa kũgĩa na mũtino ũrĩa onire mwaka-inĩ wa 2010 rĩrĩa mũtwarithia ũmwe wa nduthi amũhĩngĩcire arĩ na kibikibi yake. Twathiĩte gwĩka charity event Naivas, Narok, tũgĩcoka nĩguo mũndũ wa boda boda ahĩngĩcire na ngĩtuĩka nĩ ndaumia kũgũrũ, ngĩrengwo magũrũ merĩ, no kũmwe nĩ gwekĩrirwo cuma gũgĩcoka. Kumana na moritũ marĩa ahĩtũkĩire, we hamwe na angĩ take nĩ merutĩire gũtuĩka mabarũthi a kũhunjia bata wa kũgĩa na ũmenyereri barabara-inĩ na oho gũteithĩrĩria arĩa mahutĩtio nĩ mĩtino gũkinyĩra kĩhoto. Bika Uhai twamĩambĩrĩirie nĩ kuona mĩtino ũrĩa ĩthire na mbere, na kumagia harĩa twambĩrĩirie initiative ĩno rĩ, nĩ tũkoretwo tũkĩaria na anene a borithi, NTSA na boda bodas na other stakeholders nginya insurance. Rĩrĩ tũrathiĩ mambura-inĩ ma thigũkũ rĩrĩa kũgĩaga na mĩtino mũno, bata wa gũthingatithia ũkinyanĩria wa mawatho ma ũkui oro hamwe na ma barabara nĩ ũndũ ũhinyĩrĩirio mũno. Tũrenda ngari cia PSV nĩcio igũkorwo igĩkua andũ. Ngari iria tuonaga ciumagĩra hĩndĩ ya thigũkũ nĩ ciũragaga andũ aingĩ mũno, tondũ ndereba nyingĩ citiũĩ na nĩ mona ithaa nĩ rĩhĩire, nĩ mona haha nĩ mbia mekũrogota, no andũ aya matikorwo makĩmenya barabara kũrĩa maratwara andũ. Makĩinũka kuma mambura-inĩ maya, mwĩhoko wa aya matigĩtwo na irema cia mĩtino ya barabara nĩ atĩ mĩaka-inĩ yũkĩte riboti cia arĩa magĩte na mĩtino nĩ igũthiĩ inyihĩte, ũndũ ũrĩa no ũhoteke andũ mangĩgĩa na kĩharĩro barabara-inĩ. Mĩoyo 4,000 nĩyo yonekete gũthirĩra barabara-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ oro mwaka, no ũhoro wa kĩeha makĩria nĩ gũkorwo atĩ mĩtino ĩno ya barabara ĩracũngĩrĩrio nĩ mahĩtia mangĩgirĩrĩka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.